Musyimi ni ateterithitie bata wa andu kwaga kugayukanio na mithingi ya gikabira, akiuga magĩrĩirwo kũrora kĩheo kĩa ũtongoria thĩinĩ wa andũ arĩa mararũĩra iturwa itiganĩte gũtekũmakania rũrĩrĩ. Mumbere mzuri kutoka hapa our MP tutampea kura 100% na tuikamwita mumbere hivi. Hiyo si tabia yetu. Tutamuita kiongozi na tumpe kura na tungojee kazi. Oho Musyimi ni arutĩte rĩendekithia rĩa ũrĩa angĩenda iturwa itiganĩte igayanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩu. Kama mnataka MP atoke hapa na ake deputy governor aume Mwea. Atoke wapi? Atoke Mwea. Haiwezekani MP atoke Mwenoi wa mbere na deputy governor atoke wapi? Kune kwenda. Musyimi ni ũrĩtie atongoria gũtigĩrĩra atĩ nĩ maruta wĩra wa ũthii wa na mbere na kĩo, akĩũria andũ magathurana kũringana na wĩra ũrĩa ũgakorwo ũrutĩtwo. Letei maneno ya Mukamba Mumbere, sisi hatujui hiyo ni President Uhuru aliita nini hapa Kiritiri? Aliita upuzi. Mambo ya clanism, mambo ya tribalism haitatusaidia. Ekwaragia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa gĩthomo kũrĩa ũrĩa ũrarĩ Vice Chancellor wa University ya Kenyatta Professor Olive Mugenda oretie arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE na maraga gwĩtwo university matigate mwĩhoko na maingĩre college cia kothi cia moko. It's okay to go to those vocational colleges. If you have a C minus, it's still good to go to those colleges. If you have a C, for example, you are still able to get your diploma, and if you want, still go to the university in future. Mugenda ni athiĩte na mbere na kwĩra arutwo acio no mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university thutha wa kwamba gwĩka kothi cia diploma na certificate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.